apokee hiyo ripoti. Oriri ndereti ya ripoti ya BBI no tabania wa mogarũrũku ma gatiba irabetie kuyũkĩrĩria riu kuri na muhingo ũngĩ ni kurikitie kuhithuka ati kaunti 12 ciahirwo mutaratara wa watho wa ũcenjia wa gatiba no ũrĩa ũkuĩte mamwe ma mendekithia ma BBI ũtahanaine na kaunti iria ingĩ, na nĩ kuuga atĩ mbunge cia kaunti ciarĩrĩirie na ikĩhĩtũkia kĩndũ gĩtahanaine. Kaunti ya Kiambu, Nakuru, Laikipia, Turkana, Meru, Tharaka Nithi, Mandera, kaunti ya Murang'a, Elgeyo Marakwet, Nyeri, Siaya no cio tu ciahirwo mutaratara wa watho uria wabatie kuringana na ũhoro ũrĩa ũrĩkĩtie kũhithũka. Amwe MC za mbunge icio makiuga harĩ bata mbunge cia kaunti kwaga kũhanyũka kũhĩtũkia mutaratara ũyũ. Koguo Kiambu reke njuge nĩ twarorire na njĩra ya ũrikĩru na nĩ twahĩtũkirie ĩrĩa yarĩ yo na nĩ twakonfamire nĩyo tondũ tũtingĩetĩkĩrire kũhĩtũkia kĩndũ tũtambĩte gũkonfirm. Ũmenye no nĩ process ya watho na watho nĩ wagĩrĩirwo, watho nĩ thoo nĩ maita merĩ, koguo nĩ twarĩ very keen. Ataramu a maũndũ ma kĩwatho arĩa mararoraga mamwe ma maũndũ marĩa mararehaga warĩ mwarĩ riboti-inĩ ĩno nĩo marahithũririe mahĩtia maya, ona gũtuĩka amwe a memba kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩmatarĩirie Kameme TV kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama ũkonainie na BBI. Ihinda-inĩ rĩu kũrĩ na mahĩtia ma icunjĩ imwe cia gatiba iria ibatie gwĩkĩrwo mogarũrũku, mũhiano gĩcunjĩ kĩa 49 kĩrĩa gĩkoragwo kĩhutĩtie maũndũ megiĩ icigo cia ũmbunge. Nithuĩ twarĩ a mũico kũhĩtũkia bill ĩyo tondũ nĩ twamĩrorire thĩinĩ wa Central Kenya, twahĩtũkirie thaa 11:30 tondũ twamĩroraga thĩinĩ wa na njĩra ndiku mũno. Kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria kwa ihinda rĩrĩ nĩ gĩa kana mahĩtia maya mangĩkorwo maumĩrire riboti ĩno ĩrĩ moko-inĩ ma ABC kana ĩrĩ moko-inĩ ma kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya BBI kwa ihinda rĩrĩ. No kũringana na Paul Mwangi ũrĩa warĩ mwandĩki kamĩtĩ-inĩ ya andũ 14 ya BBI, augĩte haha hatirĩ ũndũ wa kũmakania kuona mahĩtia maya no mathondekwo na mbunge thiĩ na mbere na mĩhang'o yayo ya kũgũithia kana kũhĩtũkia riboti ĩno. Wagweterwo rĩu nĩ kuona ũrĩa mĩhang'o ĩno yothe ya BBI ĩgũkorwo ĩkĩgariũra o ciũria cia mahĩtia marĩa meyumĩrĩtie mĩhang'o-inĩ ĩno igĩethagĩrwo anja. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.